Mwenda zake Jimmy Walter Githenji yune yes eno gena aigagate ogegira nyauri muru umere tauni no ire icoka ri muru no ire hithaga igambagathie karia tofia twari muru rikika wa unduka. That's a very strong message. Barabado one Yes ene message ra ko divalue gakuruta hari orari na percentage ro orari nacio yes ya ucokia down itake. Aya wachilia wakioi Ojoro no wakioi re ojo go talent ojo kamenya no wakioi yes he was the one with the solo guitar you know wakioi guitar moto sana legend by the way moto sana amwiraga ati ta ura guitar ita karaja Takaburuka kawadi. Guy is a legend. Yeah, he is. Guitar is talented. Ira ndo akimenya hinde mahinda maria matene ndo wakoragwo mundu wa gutere wa twetaga soloist. Yes. No kuri andu metagwo andu a recording. Ndikani uyu ugu. Ni kuri andu metagwo andu a recording. Yes. Ati we nangania acio no metagwo andu a recording. Ina no igwa ati mathi practice ya recording. Yes. No kama kora ati wiki imwe. Yes. Urama kora kuria kundu gwitwo River Road. And to an extent sometimes they are scam. Yes. Mugekire practice macoka bakinya kuria ne marame ora mareka makurire kindu kiaga gukira kira mura practice ite. It used to happen by the way. Yes. And but Adwasi Aleki na ne moi kaine mkaka Alex bass guitar. Yes na kadege ya rhythm itararirikana rietagwo yes guys by the way ndakura nikeheo na gacoka yakorwo ati music ni matonyete thiini ni makwiraga atiriri ni ungemeria ndu ina mbeca cia practice makwire tugithie recording we ugathie ukabuka recording kuri Andrew Crawford wabuka magoka mundu wa drama na mundu wa kina na mundu wa kina makwira taina hanini yes okay no hanini tu ukaigua magambia o mundu akagambia mwena wake ndagika imwe ukaigua ciothe gutire kindu gitarare ukaigua wega ukaira rwimbo andu makaiga ni umbuthi teri ati hau tiga kuhurira arahurirwo wega indo ni njaga cie sawa araina ofuki vocals araina ofuki na ma message mundu ataramenya ni manako arainire teri mutheri ino we nawe ukite wathie kwa Johnny ukamasterwo ito ni hage process ya kumaster. You see the most unfortunate thing na music ya enane juga kona ya Kenya na most likely like tuge ona gikuyu indiri the major undoing ya music ya gikuyu no imwe tu ati mundu ucio witagwo muini niwe wikagira kila kindu ndari uteithio ungeumaga handu hangi acha kuko ikona mundu ati arutite rwimbo no atuika ati nirwetikirika mundu ucio is hats off ni arutite wira ucoke umenye by the way mundu ucio kahinda karari ho no yorari nginya director wa video wathiana no we no urandika script no we wathi gwetha scene shooting scene urathi gwetha nginya shooting scenes shooting scenes no urathi gwetha na matonyo no we nduri mundu ungi uratuika involved how ugakora mundu ucio ni araruta wira munene muno ucoke ume hau wambiririe promotion ya nyimbo yetiguo ucoke ume hau wambiririe kindu gitagwo marketing ya nyimbo ndio niguo akoraga Joel niguo macokire magitonya guko thiini wa music industry very handy music yambiririe gutwarwo mathoko akora mkoramenya maramenya thoko ya kagiwe korwo ri ya muthenya uriku makoherera gakiria ga speaker haha ngongo Joel Muchembe na agakuwa andu anake atatu na agacoka gakuwa nyimbo cia mundu gwitwo Paul Mwai Joel arire nyimbo cio nginya Paul Mwai akimwira aca we tu ora inite we
Ndagotea Mose benda ni rumbo na rumbo toi thini wa nyimbo aza ona ruriko thini wa CD ndari ona rumbo toi cia akwira go muthe twathie Nyahururu Joeli atiranirie na Paul Mwai ya Paul Mwai akona ehe akeka hingura kanitha oyo ekunjokia Murang'a yes akiya kingura group events yes Joeli no arehete Diamond Kenya you are joking with that man kole thira na bia cigana na ni cia ni ndagutia Direke hoti tawe muthamaki raga Mwai ina gatari kairite na wana hotanira yani wathiagia tondu gutire handu wathiaga ukaga gucikoragia no wacimenyaga waiguaga mundu waku ukiinanyira riu umenya atiriri nona nginya video igicutwo Mwai nwe wetheire nginya athungu acio ti ati handu Joeli okeire aza ugacoka gatuika ati o CD igiri ciendio Joeli akari imwe igiri ciendio Joeli akari imwe thindo kuona riu horo no menye mwiro ucio no wira munene muno warutitwo kazi kubwa sana ugacoka akora ni hindi ndugu kurani na pirates aingi muno oru pio marutite rwimbo rwa mekirite rwimbo rwa John Demethio itararikana rwitagwo atia nekane marwikirite CD rwathiite guhingirwo Zaina ni Paulo Paulo kama umena Paulo gite na savi na savi muhuko la kuburi ati ni aruhingira Zaina athire Zaina agiuka ndio gwakoretwo kuria arukorie rukihura muthurwa ria gwakoretwo andu bagairwo ni Kibaki kuwa ati mbenda huka cikaga ciendagirie ku muini ni arite thina Kenya Umete Zaina ati NCD master okete ahingite ati CD yo ndege gwetwa ati ndege pairetwo ndege kofio ati tiga owe ege kofio no imwe tu wainaga na kwa andu matongire muno aici acio maguraga nyamu etagwo duplicator waikagia master ha iguru guke andeka ruta cie mugwanja yathiuruko ikaruta cie mugwanja ugacoka wina inire akamekira inire tari kindu akandika na karamu hau negereria kane karamu akatwarwo muthurwa Paulo agereire kuba undu arandi kuma Zaina keigua icagi na kone negere na ndio akuite ria hingite rutete kopi ole mo atwarire Demethio nigetha mwira muthuri nyamu ni hingeno ajerire hoi katani ndamaka na Zaina dago ya bururi uyu ni ukoretwo na ndoru muno yukani maji bururi uyu ni ukoretwo na ndoru na matiekagirwo ritwa mugwetagwo andu aria mekaga pirates no ni moikaine no mari powerful we magwetaga tigo umwe wamenyekaga wari Uganda wetagwo Gacue Kirari wakoragwo Uganda ri ucio nake wamurumagirira ukamurumira wakinya Uganda ri akunengera 200,000 agakwira coka nawe ukayuria rwimbo rwaku no rende ciringi igana ugakinyia 200,000 ugoya mbeca wekira muhuko na nyimbo ciaku na ikuru yothe Eldoret no rendia no akoragwo wi topu Laikipia kuguothe no ciumaga Uganda no akoragwo wi topu wewe rutaneirie ugoka na rwimbo rwega very sweet and great music riu thaicire andu ni maragoca Ngai online winite rwimbo rwega by the way tamaga ni ukururira nginya na YouTube ona andu aingi thiko ici atakire nginya ona rwimbo ona wendu kundu na gucoka ringi ona kurumenya rumenya inite na kumpio na YouTube by the way kogo Ngai ndari undu atamenyaga tondu mahinda marari ho muini ni aragiekire muno ona guka ukaruta karwimbo keho kaigaga ati tona kia hituka uguo karora mwena ucio ngiri uguka wa ciana nyingi agene igambu kendirie muno orangene igambu wacoka gakora uyu kama DJ mayuka na kindu gitagwo style ingi riu ya nyamu cietagwo atia MP3 utanaba uka flash no mi andu nimacinagirwo MP3 ugacinirwo nyimbo cia mundu umwe cia nyimbo ngiri imwe cia John CD ni imwe ugakora album ciothe ya John cikiritwo CD ni imwe
nginya John akiuga ndagucoka kuruta CD ole mwe agwikira arendagia riu flash ina nyimbo ngiri imwe nao makimenya we nduri mugi we oyuka na flash nao Asa makadwa nyoga ino arekete makakorwo mari omwe atari ke igwite nginya mundu gwitwo ria kiina ene ndi githuka ni hero bainaga rwitagwo atia rwimbo ru aragia kaiga no ndukareke tu ndukareke mahuke aka maikare omwe omonage mawega maku ni gutindikwo ni undu wa kahi tondu karirwo reke nguire kwanza aruta video yako wathiaga icagi-inĩ kũndũ guothe mĩkawa-inĩ nĩko wathiaga ũkoraga wahinya video yauma rĩ ukona iratathi riandikitwo na karatathi na karamu bairo na mũndũ ũcio akwĩra aramĩgũrire 100 bairo yes nĩyo yandikĩte no kwĩ andũ mangĩaumĩrire then kũrĩa gwĩtagwo kumĩra atĩ kĩndũ gĩtagwo mbeca cia wũini ikuhe mbia in such a way that nĩ ũkũhota kwĩyaka na ũhote kũgĩa na mũthithũ ukuhota kuria miaka iwe ngitigarite but that never happened tondu urakora rwimbo rwaku rurapairitwo Meru na aria maragura ni a Meru mabatara kugura uka makagura CD imwe tu imwe tu no mundu baguraga imwe igathie gwekwo copy akambata ena nyamu yetagwo duplicator iyo waigagia imwe haha iguru kwanja iguaga atiri akwera cina mugwanja gathiuruke gacoke gaciruta ciothe cienja igatigia master haria ngukuria katwendere na kuria ndo mare haraka cia guciekera kuma no andikite andu aguciumba turatathi na mundu wa kwandika na karamu kandika kahi kuria ndo mararaga rivaroli utuku mararaga ku ni kandikwo kigutha oguo tu yandikwo guo riu no amenyaga kiero kia hituko rore na kungirwi hau mareke nguire ma kai ndiko horo hapa ila cia kana wathire hapa ile tike utekendo jigo uti moini ndotana moini no ke baire YouTube asa tarwa indi ameta kwa ide thire ndako ide thiwa irimo magirari na reke nguire magira tiwa ke nguire magira uga mbwire atari yaigu uhitukiire handu by the way na rwimbo rwaku ni hindi wa ruina watwarira mundu wa kindu gitagwo master master na coka tiga kanyamu etera mundu wa kupirate wewe na rwimbo rwaku mondo no we nake aruta master igire aina master igire rwimbo rwaku rwe mondo ugithie kuhitukira githura-iri ukaigua mirango ngai-ini thengio ni undu wa mirango ira wahingire na rwe bagi atirauga kitu moto iko jikoni utiare na kuga guo utiare na kuga ati tucemania ati thinacara twira kindu raririsi asa tutakire ona YouTube gwikira ngiro ni rume rwarikia kuma utware mitambo-ini utware mitambo-ini riu ugietereire ndwenda kurutwara mitambo-ini tondu ni rucio urena ngora gwikagira master ri na kena connection na pirates wanyita akamwira kuna kitu ndina kindu mwaki muno rwimbo ni mwaki rwaringagwo githuraia andu othe makarara-ini na ndo TV ciaigagwo nja haria hendagia CD ukona andu meroreire uguo na ni igana wewe tereire urwendie 250 teori rupitwo karatathi gakoragwo geka blue iguru kandikitwo wega muno mirango oguo tu na mundu oka ni arame tondu hingo rwimbo rwa atrend ni ruo rwekagirwo arakimenya ati ru ngwira aria ka mukunji na muthurwa kwanja muthurwa hau he mundu ndaiguaga wari na kiria wari na duplicator ciari acigite karumu ga 10 by 10 theri ciari kaga nyimbo cia Ndemethi ureke ngwire aurokite na nyamu ati ahingite angapo ati ahingite kuma China twetigirite twitho akuigua kumbe ni umbuthi ando muthurwa mathire na kumeya maroka na service yao rwandikite ti kompe othe rimikagwo na nyamu yo yauma cigiria urera
riorera agikorwo Kenya no nukorwo thimu cia bia guka nikuo kite thimu itatu ikagati ingihuthika ngana kiri tende ungimihũthĩra ngana raini ya ngenge yes ati aga eima ngarura ya ngano ikirwa ngatia yanyitwo ni anake aguku na computer itiari hingi tende ngihingurwo ndio ria macihingura no macihingura Eure CD ati na kodi in fact reke ngwire andu aingi magitiga riu kwendia nyimbo icio nigetha riu mahorere matigane nacio na gutinda muthiururuko eyo ri ni gukora makoraga mambire gukora ati urathie thoko wathie thoko yes ugakora andu othe mena rwimbo ru ukarigwo marurutire na mutu mathie kwendia kou kumbe geko mundu kendagia kuno ni kamenyire ni muroka kehitha athiana karendio kaimwe wajoroga na nyamu iciko gaiciara hewa ngitindanira nacio aca cia gwika atia agire mundu ngiikara muthaiga yes agurire mugunda kuu tene na agiaka ngoga ici arahewa hau itakoragwo mbia ndangitindanira nacio awodi ndangitindanagira nacio aca na ciana ngikire ona nini kata ciarite uguo ni thina ngire handu hake angikiona gikeno eziri ona ngigutha kiyetwo ugia na gikeno aca no ciarire kana kangi atiri ndungi mundu ngire ngire ciana nyingi tondu o haria othe wathiaga haria wagerera oigua giki kigutha na nä å rä a kamba rwä rå rwambagä wega aroti rwimbo kuina nä ndå mä rä ri okä te nayo må ndå å tarå inaga angä runda angä runda no rä u ngä mwetha no korwo ndaraumä ra tondå no korwo ikara kå rä a kwä na matuä ka moini wä gatå legend aigaga kå rä a kwä na matuä ka rathänirio nä agä kå yå nä mekire atä mamå thä nirie mamå thä nirie meaga må thura tarä u reke ngwä re ngiuga må ndå wothe å rä te cindi ya må ndå å gwä two rä a må igai oe guoko igå rå nä hä ndä å ngä maka na ndå kahenanie rä ndä å ngä maka atä nä wendirie wagå thire duplicate no kä endia wambe andäkaga haha igå rå kä gå na karamu kana kahä kana kahä na rå rä a rå ngä rwa må ndå å gwä two Philip Kimani aba ohere gakari å guo haha igå rå te wathianga thoko yakwa nga nä kuo angekoragwo ngai må thenya å rä kå å karigwo nä kä wendia CD ithatå we nä we må ini kwanza nginya må ini å cie hau na å rendia CD inya kumbe andå mahå nire rwä mbo rå u tene marå hå nire tene agä kå yå mareke ngå